Tabarira ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ hena handũ ũgũthekerera mũirĩtu ũyũ twĩnake tabarĩra-inĩ. Gũkũ nĩ njera-inĩ ya atumia ya Rang'ata na ũyũ nĩ Jane Wanjiru. Ũyũ nja wa njera ararĩ mwĩroreri wa tabarĩra ĩno, rĩu nĩ mwĩrorerwo. Na nyumĩte Limuru handũ hetagwo Kimende, na ndĩ mwĩroreri nĩ ndĩroragĩra tabarĩra ya njera-inĩ citũ, na mũthenya ũmwe ndiecirĩtie no ndĩkore ndĩ njera na ndĩkore ndĩ tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ citũ, no mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩroragĩra tabarĩra ya njera-inĩ citũ nĩ ndeciragia ũhoro wa atumia arĩa makoragwo njera, na ndeciragia atĩ aingĩ ti kwenda kwao gũkoragwo gũtũmĩte makorwo me kũndũ ta gũkũ, na ngeciria angĩ rĩngĩ nĩ makoragwo mekĩte na magekora kũndũ ta gũkũ. No nĩ ndĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ti kwenda endaga, tondũ ona ndiecirĩtie no ndĩkore kũndũ ta gũkũ, mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga. Tondũ ta niĩ ngĩka gĩko kĩrĩa ndekire rĩ, ndiokĩrĩte ngabanga atĩ no njĩke ndĩkore kũndũ ta gũkũ, na ndiecirĩtie ona maica-inĩ makwa no ngeka ũndũ ta ũcio na ũndehe kũndũ ta gũkũ, no nĩ gwĩkora ndekorire. Jane aranjĩra hena handũ mũtũrĩre wa mũritũhĩire mũno, hau nĩho mũtũrĩre wa njera ũgũthondekerwo. Ndĩ njarĩ ndeyandĩkĩte handũ grocery-inĩ, no itanambia wĩra wa grocery rĩ, ndarutaga wĩra wa nyũmba ta house girl, ngĩcokanĩrĩria mbeca ngĩona no ndĩyandĩke njige ka grocery handũ ha kũruta wĩra wa nyũmba. Na ndaciĩra mwana wakwa, tondũ mwana wakwa ena thaa ici mĩaka 3, thaa ici nĩguo ndeyandĩkire, ngĩona no nyambie kawĩra ka grocery nyone kana no hote kũrora mwana wakwa na hote kũmũtĩkĩra care. No nĩ hakinyire handũ grocery yakwa nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa corona, grocery yakwa ĩkĩhana ta yagwa, ngĩaga mbeca cia wĩra, ngĩhingĩrwo nyũmba. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahingĩirwo nyũmba rĩ, na landlord tondũ ndaikaraga Kawangware, landlord agĩũka akĩruta indo ciakwa, ngĩrigwo ngũthiĩ kũ, tondũ na kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ tũhĩtanĩtie na brother yakwa. Maitũ eho no nĩ tũhĩtanĩtie na brother yakwa, such that ndingĩahotire gũcokana, tũhĩtanĩtie na brother, no ũrĩa andũ mahĩtanagia ũguo kĩmũciĩ. Rĩngĩ nĩ ũhikĩte na wahika rĩ, rĩngĩ wacoka kwanyu rĩ, andũ makona ta woka ta ũtuĩka mũrigo, tondũ ndacokete kũu ndĩna ihu rĩa mwana wakwa. Rĩu he handũ hakinyaga andũ makona ta wamanogia, tondũ nona brother yakwa nĩyo breadwinner, no ũteithagia mami, tondũ mami nĩ mũtumia, nĩ mũkũrũ thaa ici nĩ njũĩ na mĩaka ta 70. Rĩu ona brother yakwa nĩwe mũteithagia. Rĩu brother yakwa nĩ onaga ta ndatuĩka mũrigo, tondũ nĩwe ũrake breadwin, nĩwe ũreka maũndũ mothe, tũkĩhĩtania akĩhana ta nyingata mũciĩ. Rĩu rĩrĩa maica manditũhĩire ndĩ Kawangware rĩ, ngĩrigwo ngũthiĩ kũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndeciririe, tondũ mwana wakwa nĩ mũnini, hĩndĩ ĩyo mwana wakwa arĩ na mĩaka 2.5 itanoka gũkũ, arĩ na by the way 1.5 hĩndĩ ĩyo itanyitĩtwo, ngĩtukanĩrwo. Hĩndĩ ndatukanĩrwo nĩ maica rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu mwana wakwa rĩ hatirĩ kũndũ ingĩmũtwara, tondũ ndagĩrĩire kũhũrĩra andũ aitũ othe, tata, sisters ciakwa citingĩhota kũndeithia, tondũ o mũndũ nĩ ena maica make na ciana ciake, na rĩngĩ wĩra ũrĩa sister yaku araruta rĩ ndangĩhota gũgũteithia na eteithie ciana ciake. Rĩu rĩrĩa ndamahũrire thimũ rĩ, makĩremwo nĩ kũndeithia. Wĩra wa haraka gũcoka gũthiĩ atĩa? Ngiuga mwana wakwa tondũ ndikũmũtwara street ngamũrerere kuo rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo meciria makwa manjĩraga, nĩgetha ũmenye mũndũ ndoka gũkũ nĩ kwenda. Meciria makwa manjĩrire atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa rĩ ndikũmũtwara street, thiĩ ngamũrerere kuo, tondũ ndakĩremwo nĩ kũmũhe gĩa kũrĩa, ndaga gwa gũkoma nake. Nona niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ ndathiaga kanitha gwĩ CBD wa Pastor Manyũrũ, okorwo no igua Pastor Manyũrũ, hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, njethe ũrĩa ngwĩka nĩgetha mwana ũyũ wakwa ũyũ rĩ, tondũ nomia ndĩ njera, mwana wakwa nĩ mekũmũtĩkĩra care, no ndĩ nake andũ nĩ makoragwo na kaũritũ keho, yani matingĩhota gũgũteithia wĩ nake. Ngiuga atĩrĩrĩ, reke thiĩte kaũndũ kamwe kũndwara njera, nĩgetha mwana ũyũ wakwa atĩa one mũndũ wa kumuoya na mamũteithie. Na noguo ndekire, ndathire ngĩgũra maguta ma tawa na ngĩgũra kĩbiriti,
ngithie kanitha wa Pastor Manyuru okono igwa Pastor Manyuru we CBD ngithie hana ta ndira attempt gucina giki ni gicajama no intentionally akiri ciakwa ri ciere jine okono you understand akiri ciakwa ciere jine ni ku attempt nigetha nyore kaundu ge kundeheko guku nigetha mwana wakwa ahote guteithio gucoka ugithia te riu rira thire ngiakia ndatemptire gucina ri riu tiguo magiyukire haya nginyitwo ni security ya kuu kanitha ucio makiambia riu kuhura makinjuragia no gutumira no mecirie ni gutumwo gutumitwo no ti gutumwo atiri mundu andumite tondu mecirie ringi ndehirwo ni mundu thie gacine no nie ni ndetwarite makihura magikatia magita thigari cia Kamukunji cioka cikinyita ngitwarwo police station ya Kamukunji police station riu tiguo riu ndagithire ihinda ya police station iria thira ngereho Lang'ata ngiambia riu cira ugicoka riu ukindehe guku ngiohwo njoheirwo ihetiria arson ria kugeria gucina nyumba kanitha ni kanitha ndageretio gucina na twarikia cira ndohirwo miaka 10 kugucoka kurikirire atia ndwina thina andu ara mena thina makoo mena thina muingi muno tondu umaga thina-ini ugacoka thina-ini uria ungi after andu ara mena thina ri ni magire andu akoma understand tondu ko nie ndonete ndathiite nginya makanitha-ini tondu he kanitha ndathiite kuhoya uteithio makiaga ku understand yani ugathie kanitha-ini ukahoya ukerethera pastor mathina maku no pastor ona guthikiriria ndara ku understand ona tiru guku understand we aki understand ciana akaremwo ni guku understand riu andu kiria makomekite ri kwaga andu mangia ma understand that's the problem wahe mundu thina waku akaga ku understand uri nie ndakinyire form 4 nginyita C-, ngithie ngigeria gwika teaching ECD no ndeka ECD ri ndahando akinyirirwo ngiremererwo ni kuriha school fees ndihakwe kurikia ndekite 2 years diploma ngiremwo ri kuriha thire ndari naguo college riu ndiheirwo certificate ndathomagira Satellite College itagwo Orthodox Teachers College riu ndimire na certificate riu ni rwakwa wa certificate ri ndageririe gwetha mawira cukuru-ine na resort slip no mundu yeko na resort slips wira uria urona ri urona wira wa to private thukuru ici cia private ugathie ukarehwo 3,000 5,000 ukaremwo ni gwika ati ukaremwo ni kuiga maisha ukarigwo riu gwika ati wina ciana ni urenda kurera mwana ukaremwo ni kuriha nyumba ukarigwo nginya gwika ati riu ni hau ndatiganire na wira wa guthomithia riu ngiambia gwetha wira wa house girl so house girl at least iko up juno hathi house girl ni at least ni wale 10,000 na wale 10,000 ni ukota kugayania mbeca icio nona riu ngithie ngianjia kuruta wira wa maid riu wali mundu utigeire hau to ndari ona certificate matieheire to ndiarikirie wega yes ni wakinyaniirie itanya na muoroto waku riu romenya riu ni ndigagwo ni uhoro ucio tondu riri tondu ni by the ni ngiathire kugeria na kuhia ndetwo ni guthie ndirage kugeria na kuhia riu ndio next tondu riu hindi mundu akoe mutukanire hindi ukoragwo yenda confusion nginya ndukorwo ukimenya niki ureka and there is something that is forcing you kiundu kiragu force ona thaici urukicemena mundu akwire don't do uiguo gwika nona no afterwards uka regret tondu ni ndarikia ri ndaregretire ngiuga atiriri nari kodeciritie another alternative tondu riu gucabi guku 10 years for nothing tondu ningethete alternative ingi no ndagerire gwiciria alternative iyo hindi iyo ikiaga na ikiaga it's like my mind was blocked ndieciragia undu ona uriku mwana ekuriu na cira ukinyete ha riu hindi ndanyitwo ndatwarwo police station ri thigari cia Kamukunji police station ni ciahurire mami na agiuka akioya mwana riu ena mami riu mucii na thaici ena miaka anaelekea miaka 3 akuo kinya miaka 3 kutikuguruka guruki agwatira kanena no guruki ni thina ugatuma nginya uriwo gwika ati tondu no wina kana kanini na ndwirekererie mwana nduguthi kumuta street mwana nduguthi nake ikare street riu tumukomage nake street nona riu ngitukanirwo I was so confused ngirigwo gwika atia riu mie riu ndokire hani ndu wa mwana wakwa to save life ya my kid ndio mwana twatiganire nake tene muno o ndage ihu riu hindi ndakura ndathiete mucii riu twitanitie nake ende twahitanagia na brother yakwa
na agithie tondu ari ko ni Kisumu athie ri thimu yake agicenjia raini ona igihura namba yake ringira ni wandi kuri ari thaici mami tondu njui nyuranyona Inoro TV ni mwana waku Jane Wanjiku ingikuhoya o uguo randorera mwana wakwa uthii na mbere na kundorera mwana wakwa nginya riria ngoima njera ya Lang'ata tondu ti kwenda ndendire gwikora kuo ni gwikora ndekorire thina niguo watumire ndikore njera-ini ya Lang'ata tondu ndaremetwo nginya ni kurora mwana ni thina na ngirigwo gwika atia ngitake action ira ndatikire ya guthie kugeria gucina kanitha nigetha mwana wakwa one mundu wa kumuteithia na tondu mami no akioire mwana wakwa ri ndakuhoya undorere Brenda wakwa nginya riria ngahota kuma njera ya Lang'ata na ndoima ni ngageria uria ngeka njethe wira na njethe mbeca undu ingihota guikara stable ni ngoya mwana wakwa na njikare nake ndoima mami na ni ngatho ni undu wa guikara na mwana wakwa ihinda riri ndi njera ya Lang'ata riu haha kiria giteithagia mundu ri he kindu gitagwo appeal na review na riu appeal ni njuru tondu appeal ri jaji no me jaji sometimes understanding yonake ikoragwo sometimes low tondu ni akwa understand riu akoragwo agiciria atiriri ko mutumia uyu ni akirie mwaki una nyumba yake hea unaona umenye no njikie appeal anyongerere miaka oige ona ni fifa njikire tondu anjirire atiriri akinjoha sentencing anjirire ono gucina ni kuha mundu life no anyita no akinjoha miaka 10 riu ndahota gwikia appeal inyongerere miaka riu ndirecirie ndume review ni uria mundu atumaga ukera jaji yes I understand ni ndekire uru na ndokire njera na ni herete ni njikarite kwa muda fulani na regret you understand ni regretete muno na ndoni njikite uru na tondu njera no ta rehabilitation iri ni gitiri hetwo guidance and counseling na kigiothe na ni herete riu kahoya muhera riu ni understandable tondu angikuongerera miaka riu tondu wendaga guka njera muturire wa njera uhana atia muturire wa njera ni muritu muno it's very hard kindu kia mbere we nduri na freedom kindu kia mbere no menya riu gukorwo na freedom urarutite handu hamwe we under security such that nginya kuma haria gate ni ndungiuma secondary we ada riu ni gwathwo rathwo tiwe ureatha ureka uria urerwo tondu madamu ta maya riu makoo magiturora guku ri no ufuatire uria marakwira uria werwo niguo ureka gukira tene arafu wira ati riu uraruta ni wira utai na umithio tondu urokira guthugua mahiga maya nyota riu ukirite rucini piu na brush riu ni mahiga urathugua hindi ya ciana ciaku ciraia mwana waku nduika nginya kana ni arite ndu mwana waku nginya niki areka we wokira guthugua mahiga warikia guthugua mahiga wagithie haria wigitwo ati we cause cianagwo guku kiria ta riu andu makoragwo industry kwi angi makoragwo ta bakery kwi kundu kurugagwo migate guku nona we kungi yani gwitumaira tuingi andu makoragwo makiruta no after guthugua mahiga niguo riu muthiaga mugathie riu twira-ini tuu he cause andu marutagwo industry gutuma nguo kuruga migate andu marutagwo bakery no understand kwi maira ta mau marutagwo guku riu ri riu to mwana wakwa ni oirwo ri na riu thaici tondu ena mami ri na nitocokire ngihurira mami thimu ndirio guku mami akinjira atiri ndari na thina no ikare na mwana wakwa such that ona ingiuma njera thaici no ahe time ndiguthi njoete mwana ucio thaici ahe time ona ko ni wira tocio wa nyumba ngugietha kana wira uria ngukiona ndute wira njethe mbia ndahota kwirugamia na maisha makwa ri njoe mwana wakwa Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya Tumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi.